Good, thank you. Tugithina mbere na ndereti turarora uhoro wa kahua na mundu taukirwo ni ndeto icio niwe mweshimi wa kago wa Redia mubunge wa kuria Githunguri na he mundu wajira ni igwa impressed ni undu woria wikite research ya maundu ma kahua na ukamenya ati cartels na thoko iho cartels ni ciragiria murimi ona kindu cartels ya mange gweta mweshimi wa ndugutiganiria murimi gatagate reke ngwire na nikio ngwiririe uhoro wa ungumania kwana korona maundu ta mau ukona wira mwega uthiete na mbere no ugakinya handu andu mararigiri na expectations ciguru muno cigathira ni undu wa andu guthie makagia na maundu ma ungumania mundu akahako no ngwire kindu kimwe tondu hindi iria werira andu undu wiragira kinya Ngai nake Ngai agakuhe uhoti wa gwika maundu mau andu aria mararira ni kahua to Githunguri tu bururi wa Kenya na mamundu agithie eke sabotage ucio ni mundu murume ni wathio gakora mundu ari muheshimua no mukora na uko akiungania maratathi papa thengio kugo na broker cia gweta we nduri na ihinda ria guikara thi nacio no githio ni mundu mwathomaga na kwetagwo Watako wa Njoroge ni ndageithika murata wakwa muno na ni akena nuria watariria itature atiriri tondu urimi ukoragwo we devolved governor mena itemire ko mangenyita guguteithiriria kioneki-ini giki giaku na ni kiega kia murimi ateithike wambere no nyambe njokerie governors aria turacemanirie nao hindi iria turari na mucemanio na CS wa agriculture Kiunjuri ni twathire na tukiaria na CS Kiunjuri na tukirikanira governors othe akuria kahua gakuraga na kindu kia mbere kiria ingira governors mateithiririe murimi nakio ni kugeria njira ciothe cia haria murimi ahenagirio ni andu aya tureta cartels murimi ndangihota kuhanda kahua gake kamau akarimire akahure dawa agatue na mbura agatware Githii tondu Githii kuria kahua gekagirwo wet processing kana pulping ni wira wa giko hau cartels matiendaga guka tondu ni wira wa giko no kahua kau karikia komithio na gathera murimi akerwo ati riu kuma hau ati ndungihota wira cartels ikoya hau niho ndiraregana naho na niho ingienda governor othe the 31 counties iria cikuragia kahua metekire gu support murimi na njira iriku taru kuria gwitu Githunguri kahua karikia gukonyorwo ri koyagwo magatwarira a private miller a mill kahua na thini wa Komuthai na coffee mill na cartels ici nocio na ni gwenda kwira andu a Komuthai memenyerere muno tondu na niguonete ciuria nyingi tondu hena maundu itangihota guthi gwikira ona ngimateithagia hena maundu itangihota guthi kumekira ta management ya their factories ucio ni wira wao ukwenda kumera atia gwenda kumera memenyerere muno tondu utwiri uria ndinaguo bara icio raigua ni cartels icio cithiaga kuria ika make sure ni maturania arimi grupu igire nigetha gutikana tuike kahua kao ni kamirirwo Komuthai nigetha kuria maratwara mabe mamenye ati kahua ni ka grade agwo gakonyorwo magigatwaraga goke either grade AA AB na icio ingi ni macioi iria cianaga a premium price ni grade AA na grade AB na BB gwenda kumera uria guthiaga hindi iria matwarira private mira kahua kao mamiragira akamacharge akamastorera akamacharge akamacenjaneria kahua kao akamacharge akamekerera grade iria tauma yao na matikamenya kwoguo wona kendio makerwo kahua kanyu karari grade ino neno no ni gwenda kumera ucio ni ukora na ni that is a high level of corruption ikagwo na ni ndiragweta no ndirauga private millers ucio ni undu mwe njui ati ni mekaga murimi agatiga aunwo guoko agacoka mundu uria tondu na mbeca nyingi agoka management ine mwaka-ini wa 1992 Komuthai niguo yahingurire coffee mill yahingurirwo ni Mama Ngina. We respect our first lady Mama Ngina Kenyatta niwe watuteithirie na kuhingura coffee mill iyo no ndemiragirwo kahua niki tondu guokire gugikwo sabotage ni cartels riu mill wi hau actually kahua gothe ga Kiambu County no gakonyorerwo Komuthai coffee mill na murimi wa Komuthai the cooperative mateithike na njira iriku kwina andu meitaga medium coffee growers thini wa Githunguri ona thini wa Kiambu County handu wa gutwarira private
mira kahua ni marehere mill ya Komuthai ikama mirira makama charge a small fee. That fee ndiguthie muhuko-ini wa individual umwe iguthie mihuko-ini ya andu aria othe maunite ithe icio na niwe murimi wa Komuthai. Kahua kao still kamirirwo kou ni turarehe twina warehouse system bill ire turarehe nigetha kahua gaka kamirwo nigeguthie thiini wa warehouse ya thirikari kana ya private no wona kaingira kuria ukaheo a warehouse system receipt ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩta title deed atĩ wona wanengerwo awaiting kahua gaku gathie thoko kana kagũrwo no waheo title deed ũngĩthi nayo bengi ũnengerwo mbeca ũthi na mbere nawe na meciria mega tu hamwe ĩyo nĩ actually nĩ roka for the third reading thĩinĩ wa parliament turamĩta warehouse system bill nigetha murimi ri atie gutura henagio ni cartels ici tondu ndari na storage facility ni provider on thirikari ona ni ndira request thirikari tu kono tuhote guthondeka logistics kinya cia kuruta kahua gaga ka murimi guku gaga kinya thoko makaruta fee yao murimi akarihwo no atiriri murimi uyu uri tucoke kuri we ri Wanjiku ri we ndurona ta ateithagiriria mabroker maya makatels maya tondu ndiria meguka kuruta makagayukania andu murimi agetekira undu ta ucio murimi ndiona murimi ndaragiteithia kuiywo ni arateithia kama uthe ndiria wina thina ri ni ati utangirwo githe ndwiragwo kinya uthe ita gukarata ni thina utuma ugothe ndungithi gutha wina mbeca wi mundu wina mbeca cia no hindi ria riu thina hindi ria murimi aroka kahenio akerwo ati njira ino ni njega tigana inaya mundu ni ahenekaga tondu rimire kahua gaku na ni ukendirie na ndunona mbeca ku njira ni uka no henio no heneke na nikio thio ugakora andu ni matukana andu amwe taru akone githiita kiu gia cooperative teo ya Komuthai andu magatukana gwakwo kwina two groups na ne bari imwe neno eraugo neno eraugo na andu matirenda guthikaniriria na ndiramerire kwanza Komuthai ndiramerire meherie ateti othe kinya kagwa redia o mathi maikare thi as a cooperative na gutikagie kinya MCO gukuhiriria andu acio mathi maikare thi moranie thina witu niha tondu uhoro-ini wa management ya cooperative ndigukuhenia nie ndi muteti ati ningota guthi kumateithia nio maikare thi mone na nima nituhwakerana wakere ni ukunjuriti uria governance magiteithia governance ni mateithiririe murimi na uria ku improve kahua gake tu hamwe no amwe no matuke makatels onao magavana na mabroker niho ndirenda guka riri arimi matikae kuhenio merwo atiriri ati tuka kumuteithiriria na uria kahua gego process rona gekwendia karwo kurimite ambe uteithie murimi yes no uria kurima kahua wega ucoke umwire atiriri na wona twarikie kurima kahua gaka wega ri thoko ya kahua gaku to ni gaku ri no ukendie kuri okwenda tu hamwe no ndungiuka wire murimi ucio atiriri ati ukare haha nikiwe interest yaku niki haha ngioka gwa redia ngwira horo wama kuma ndia ndanjiriri wira uyu womemerekia miaka 16 mithiru njira bwana kama ndaheo ndeto cia kahua ta icio wahe ona tutinakinyia a naive ya maundu maria ndinamo ma guthondeka industry ya kahua nuri ukaga kaingi kwoguo no nyende nigetha tutwarane hamwe na arimi no nyende njuke ringi na ni nyendete Inooro TV tondu twaragia na ruga iria turaiguithania na murimi niguo nigetha tutwarane hamwe tondu nie ni njui bare no na tondu nie ndiendete karia na kuhotwo twarikia bare no murimi ona basari matiretagia ona Ken wa muthithia njira ngwira atiriri neyo no ikorwo legacy njaga muno na ya gutura ya President Uhuru Kenyatta angihota kunina cartels na broker cia kahua tumunyitiriire muno murimi akakwa tunyitiriire president witu muno na still no gwenda nigetha hatikagie na misinterpretation no to encourage investors Ogeigwa ni uguko hingure factory yaku guko process kama ugiko wina kundu gugatwara ni sawa we are welcoming those ideas niguo no ni ndakwira nigetha murimi earn a premium price no ginya heane a premium coffee na ni ndakwira
kahua kau specialty coffee karugagwo wi hau hĩndĩ wathi America kaugo renda kahua ga Kirinyaga Kenya Kirinyaga Rogeto taru coffee shop ĩrĩa ndathiĩte kũrĩa Nebraska nĩ ndakorire kahua ka Rogeto naguo gakarũcwo ĩ hau gakabrio ĩ hau ũkanyũka igua mũcamo mwega wa Kirinyaga noguo nĩguo America to ũrĩa mũthiaga kĩrabu niĩ ndikenyua njohi ũrĩa mũthiaga kĩrabu bwana Kamau ũkauga ndaikarathi ũrĩa ũkauga ndĩrenda Tusker kana ĩyo ĩngĩ mũmĩtaga atĩa Guinness Njoroge wa gĩthĩnji nĩwe ũciũĩ mũno. Thank you mheshimiwa Kago wa Radio, asante sana. Thank you. No sekondi ithatũ tu seconds ithatũ irogo wako gĩtagatigwo wa kĩhũra we mwe arĩa moire ngiri ikũmi cia cukari kũrĩa bunge niĩ ona korwo twambĩrĩirie na kĩũria kĩu nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno na nĩ tũrabĩrire Kenyans tondũ wa mbere the 11th parliament nĩ yandĩkĩte report ya cukari na ĩkaheana recommendation na mamĩandĩkire na mwaka ũmwe ĩno itũ na kanini kega tũrandĩkire report yo within 1.5 months. Yes. Na tũrandĩka a very good document with the submissions kuma kwĩ all the CSs arĩa marĩ involved kuma kwĩ andũ importers a cukari gũthiĩ kũrĩ thito iria kana go down kũrĩa cukari waigagwo maũndũ mau mothe tũkĩmake our own observations tũkĩheana recommendation citũ no hĩndĩ ĩrĩa yathire in the floor of the house nĩ ũndũ wa interests and those are the cartels I'm talking about ũrĩa mekire let me tell you God will never forgive them. Thengio kagwarĩria nĩ kwaria na ũcamba na ũtaũku wa maũndũ nĩ ũrĩ ũkaga kaingĩ Guthaitira murimi witũ. Asante sana. Na nĩ njũĩ no ĩgũcoka bunge ĩyo riboti no nginya ĩrĩcoka bunge. Thengio mũno ũcio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri mheshimiwa Kago wa Radio. Reke nderetio tũmĩkinyie hau nĩ ndaigua na niĩ ndamenya kaũndũ itaroĩ mũndũ gwĩtwo Antony Bati aingĩra rigithia cigana ona na ũhũrĩre kamwe ga kamaru ka ngogoyo thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji mekorwo na ndagĩtarĩ Mwangi wa Gacamba makĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera tita gũkũ kumagwo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na maitũ anjĩraga ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Thank you.